Mathaa manini tu thutha wa mirurungano tauni-ini ya Nairobi, mbica ĩno nĩyo ĩtũngĩte onjoria arĩa marutagira wĩra wao tauni-ini, mirango ĩthũkangĩtio, indo ciao ikaiywo ona igathũkangio, na kũngĩona makora nduka ciao icinĩtwo. Nĩ ũndũ ũinamĩtie ngoro cia ahũri biacara aingĩ, makĩria arĩa marutaga wĩra wa thimũ, ona macini cia laptop mĩbutĩti-inĩ ya Mfangano, OTC na Koja, kuona nĩkuo kũrahutirio na njĩra nene makĩria. Kuma kũrĩa igathiũrũrũka ũguo itingĩtwo na ndagĩka 10 icio ciratũra na kĩndũ 2-3 hours, na koguo nduka igĩtuo mathaa merĩ matatũ rĩ nĩ kuona hena gathĩna tũtiramenya nĩkĩ kĩratũmĩra gũthiĩ ũguo. We thought everything will be normal, but now yesterday ndio walivunja wakaingia nguo zenye zilikuwa zimefika hapa walitoa wakarusha nje, then zenye zilikuwa zinachomeka nje walirusha ndani ikawasha duka so tuko tu hivyo. Maugĩte arĩa matabanĩtie gĩko gĩkĩ nĩ andũ marebangĩte wega na matirarĩ hamwe na arũrũngani. Tũtingiuga nĩ agency nĩ tondũ ona andũ arĩa marakorwo makĩoneka nĩ andũ maroneka biũ marokĩte purpose yao marokĩte o gwĩka atĩ kũnũha na kũiya. Kũringana nao, gĩkĩ kĩrario kĩũnũhu kuona indo iria matanahota kũiya maratigire macithũkangia. Na tiga nduka icio no maratharĩkĩire nduka ingĩ nene ta supermarket ona mabengi. Ithuĩ twĩtaraia rĩ na andũ a biacara rĩ tũrorio kĩithuĩ. Ithuĩ tutinoka maandamano macio na korwo tũrarĩ Nairobi ĩno ira matingĩrahotire gwĩka mĩtugo ĩno yothe mekĩte. Gũkorwo atongoria nenda-inĩ nĩ mambĩrĩirie kuorotana nĩa maratũmĩte nyanake ici, ahũri biacara ya marauga nĩ ũndũ ũramekĩra kĩeho na makĩria, kuona gatagatĩ ka mĩario ĩno gũtirĩ ũroka na kĩhonia ona kana njĩra cia kũmateithia gwĩcokanĩrĩria rĩngĩ. Korwo wĩ hau na we wĩna TV urona nyumba, wĩna thimũ yaku urona, wĩna kĩndũ urona, uramenya kabisa atĩ nĩ kũiya ũraire. It shall not be well with you or your children. Matingĩhota gukenera thigino ya ciana cia andũ arĩa angĩ. Ka investment mũndũ arekĩte na marũni na marĩa mangĩ ũkamũcokia zero, angĩona nĩ arwaru, angĩona maroka makaringĩka, mũndũ akora nduka yake nĩ bunje, no kũringĩka araringĩka. Kwaria ũhoro ũrũ wa ma nĩ tũthiĩte hathara ĩmwe nene mũno na tũtiũĩ angĩ itũ tũgacoka biacara-inĩ na njĩra ĩrĩkũ. Koguo na thirikari itũ ya Kenya nĩ wega mũno makĩria makorwo makĩgitĩra biacara citũ. Makĩrogota matigari ma biacara ciao, ahũri biacara aya marĩ na mwĩhoko thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ gũkĩra neti